Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakuria na gĩtĩo ũgetekĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri wa 5 tũkĩhoera na tũkĩneana mawĩra maitũ kũrĩ Ngai. Ndagũthaitha tũcera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ,
gatagateine ka morito mothe, gatagateine ka mathina mothe, cera kwao mucii. Ukai inyuothe tuhoere oroho tukiririkanaga aria matari na mawira. Aria matari na mawira ndaria kirathimo kia mawira, ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Na tondu Ngai ni uprovidaga, nduprovidaga tondu andu me biacara-ini, nduprovidaga ni tondu andu me mawira-ini, uprovidaga ni tondu wi Ngai providera andu aya. Turithie ututungate na utumenyerere na maundu maria tubataire toi ni tukumegwatira twi kigongona-ini, na ngaria hinya na utugi wa Ngai iguru ria maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tweiga hari we Ngai, tugikwira ni twakwenyihiria muno, ni twakuinamirira muno, ni twagutugiria muno, twanirira twiga we niwe Ngai uria tugutura tuinamiriire. Ngai uhoyagwo na akaheana, Ngai ucokagia mahoya ma andu ake, Ngai wambararagia andu aria endete, Ngai utugagiria andu aria ekwenda, ritwa riaku rirotugira. Ni kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini na uria wi Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Ngai arokonekanira ugiuka. Kigosho, kigosho, kigosho. Ni kigosho live. Luka kwa Yesu. Archbishop John Githeri, Mena Reverend Lecho Wakuria ni maragwitira kigosho kinene imwe kwa imwe kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo, kiria gigakorwo tariki 19 mweri wa 5 mwaka uyu kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ukai tugoshe, tumwambarerie na tutugirie ritwa riake itheru. Nimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Oroho twamukire kiugo githeru kuma kuri ndungata ya Ngai. Mirango ya andu aria mendaga ukahoya irio kwao. Mirango ya andu aria mendaga ciana ciaku ithirikane. Mirango ya andu aria mendaga mucii waku uthire. Mirango ya andu aria meriragirio kuite ni mirimu ni twamehi. Haleluya. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu, Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi, Ngai arotwika wa kumagarura. Ni kiumia giki tariki 19 mweri wa 5 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini na area e Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ni tucemanie kuo. Twakwambararia ni tondu ni uri tha na ndakwinyihiria ni tondu wa utugi waku. Ni njui wira uyu ni waku na niwe ubangaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndeiga moko-ini maku, ngikwira wi Ngai, njagiriire maitho-ini ma andu aya kana itagiriire, njagiriire maitho-ini ma kigongona giaku githeru kana itagiriire, njui wi Ngai. Ngikenia kirindi kana itegugikenia, ni njui nie wi Ngai. Ngikenia aria tuciranirwo kana aria twitanitio, ona andu a nyumba yakwa kiumbe, ngimakenia kana itekumakenia, ni njui wi Ngai. Ngikenia thino kana itekumikenia, ni njui wi Ngai. Maitho-ini maku, matu-ini maku,
ndanirira ndoiga wi Ngai ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ritwa riaku rironeneha muno ndahoya guthererio ngoro ino yakwa na meciria makwa ona mwiri uyu wakwa thererio niwe tondu korwo ni mundu urorio ndangithambia there no thakame iri raitikira mutharaba iguru ni thambagia na igatheria ndiri kindu itigagia ndiri kaugu kana kawonje kana giko itigagia thakame yaku mundu angimihoka ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno nindakunenehia ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi onao ni mamenyete wi Ngai gute kumakania kana ni marendwo kuria mararuta wira makiumagara na makihunduka ni maranirira na makoiga wi Ngai nikio twakwenyihiria muno twiga wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe andu ni matuheaga mahinda na makona mahinda ni mathiru ni tondu wa gwithahia ni tondu wa thino gutuorota no we wi Ngai ukiurio ni mundu murwa wa ngejihia majihia maigana ngemuohagira na kiheana namba ya mundu ikinyaga maita matatu no we ukiuga ni maita 70 ithaa rimwe ritwa riaku rirotugira ni utuohagira utekunoga ni utuohagira Ngai kigongona kia matuini utekuirio ngoro ni ithui tuohere hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria tugomanite kigongona-ini giki ndagika-ini no na ithaa riri twahoya gutherio na kwamurwo niwe twahoya kuiguirirwo tha niwe twahoya witikire gutwarana na ithui ni ndakena ni kunjihokera tondu korwo ni mundu wa thirorio ndangijihokera wira uyu Ngai korwo ni andu aria moikaine matingijihokera wira uyu no ni ndakena ni kunjihokera ndagika ici nyinyi wanjihokera nyanirire thino yothe njuge wi Ngai ritwa riaku rirotugira ni thengiu muthamaki wa thamaki korwo ni andu mekuragio ni kuhingicane biu ono kome wage gukira nigetha ndukanirire uge wi Ngai korwo ni saitani ukuragio tutingigomana twagomana mahwa-ini ma hwa-ini twanirire tuge wi Ngai no ni thengiu Jesu witu tondu ni watwihokera ni watuhe mwihoko wa gutura na twanirira twiga gutire Ngai ungi tawe na tutikoinemerera mihianano ngoro citu itigutitikania muku no hinga na rumena na ngoro citu itigutitikania wara wira-ini waku tondu ni tumenyete wi Ngai ni tuwi ni uri hotani munene na ni tuwi ni uri hinya muingi wigocithie kigongona kia ma wigocithie kigongona kia matuini witeithie na kigongona giki na ni thengiu ni kunjihokera wira uyu Ngai wakwa mwathani wakwa wanakorwo wi muritu ukauhuthia ndanakorwo njukirirwo ukahoreria bara ndanakorwo ndihithirwo ukagurania ritwa riaku rirotugira Jehova wara wanakururio ukauhotomia ugi wa mundu wanahuthika kiugo giaku gikarugama ni njui wi Ngai ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha bara ciana ingiha ugacihorahoria no ugacihoreria no ningenete ni tondu nduri wandiganiria ndukae kundiganiria na ndukae kwaga kunyita guoko tondu ingihoka andu athi no mage kunyita guoko no ingihoka we ndwendekia guoko na ndwinoganenie ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki ritwa riaku rironeneha we muru wa Ngai uria wi iguru muno ndanerwo ngarure miario ndanerwo ngarure kihunjio no nduri wagarura rurimi rwakwa ririo rirugarura no ndikena ningutiga kwaria uria njaragia njarie uria we ukwenda o toguo njaragia uria wendete no ndiriaragia ngenie kirindi ona kana ngenia thuri kana atumia na anake na iritu reke ngugocithie we Ngai wa Isiraeli we utacenjagia na we utagarurukaga na we uikarire gite gio thingu na gio theru
ndatheria kigongona giki gĩa Theophilus TV nĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrutĩte wĩra ũyũ nĩ wĩra waku. Ti marĩtwa maitũ mathondekete wĩra ũyũ, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Jehova. Tũtingĩhoka marĩtwa maitũ, tũtingĩhoka igweta ritũ, tũtingĩhoka ngumo itũ. Twanehoka ngumo tũgathira, tũkehoka marĩtwa maitũ tũgathira. No ndehoka rĩtwa rĩaku ndanarũgama, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũra muoyo, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndoiga wĩ Ngai. Ambĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ. Aya nĩ athuri arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ atumia arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ anake na airĩtu arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, ona ciana nyinyi iria wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Aya nĩo tuĩte itugĩ, nĩo mahũthagĩra mbeca ciao, makahũthĩra hinya wao, makahũthĩra ũhoti wao, ũmathĩte Jehova, makarũgamia wĩra waku. Nĩ maturagia maru mao ma ngoro na ma mwĩrĩ, magĩthaithana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya nĩ mahũthagĩra thimũ ici ciakwa, nĩ mahũthagĩra paybill number, nĩ mahũthagĩra account number yakwa. Ndacokia ngatho ona ya kanitha Mwathani, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Nĩ mehokekete na indo ciao, nĩ mehokekete na ũtugi wao, nĩ mehokekete na ũtana wao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩra wa moko mao ũgatũmogerere thimũ-inĩ ici cierĩ, ũgatũmogerere paybill number-inĩ, ũgatũmogerere account-inĩ. Jehova, hinya waku na ũtorania waku ũkonekana, wĩra waku ũkarutĩka na ũkahũtha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra athuri aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra atumia aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha moko-inĩ maku, ũthiĩ ũkĩmarĩithagia na ũkĩmatungataga na ũkĩmamenyagĩrĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Aya Ngai kĩgongona kĩama mahokekaga, mehokekete paybill-inĩ, aya mehokekete namba-inĩ ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete account-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete wĩra-inĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jesu thamaki wa thamaki, thamakĩra mawĩra ma andũ aya, thamakĩra biacara cia andũ aya, thamakĩra mĩciĩ ya andũ aya. Monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Na arĩa marĩ ũiru na arĩa marĩ rũitho, Jehova gariũrana nao. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku kĩũmbe, ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie Ngai. Rũgamia wĩra ũyũ no ti moko-inĩ ma mũndũ, rũgamia wĩra ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Korwo no ũrũgamia moko-inĩ makwa no ndĩtĩye ta mũndũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie, reke hinya waku ũtũtongorie. Ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo ndakũhoire mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, nĩguo njetereire kuona ũkĩgocithia maũndũ-inĩ mothe. Mbara ciothe cia hitho, mbara ciothe cia noimĩra, we wanarũa na ũkahotana, wĩ Ngai. Athuri aya manathĩrĩrio gĩkuũ, ũkamatũria muoyo. Ndanathĩrĩrio gĩkuũ, ũkandũria muoyo. Atumia aya manathĩrĩrio gĩkuũ, ũkamatũria muoyo. Anake na airĩtu na ciana nyinyi manathĩrĩrio gĩkuũ, ũkamatũria muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ twanathĩrĩrio ndwari ũgatũhonia. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanathĩrĩrio gũthira ũgatũhonokia. Twanathĩrĩrio mĩtino ũkamĩriĩra. Nĩ ndagũtĩya we mũnene wa nene, nĩ ndagũtĩya we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩya we Jesu witũ.
Jehova twanasirirwo kung'auranio wira waku wanasirirwo kung'auranio ukautira ni tondu we ni ui gutungumania na gutira wega. We wi Ngai hamwe nani, wi Ngai hamwe na andu aku, wi Ngai hamwe na kigongona giaku, wi Ngai hinya witu na wi Ngai mwihoko witu. Ni thengio Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga thi ino yothe na ugathamaka matu-ini, we uhotanaga thi ino ni tondu ni uri uhoti, we utwaragiriria muthenya na utuku, ni mugambo waku woigire ni maita 70 maita 7 thutha wa ithaa rimwe ngagutia na ngagukumia munene wa nene, ngagutia na ngagukumia mwene thayu, ngagukenerera muno na ngagukumia mwene riri thiini wa ritwa ria Jesu. Hotanira Ngai, hotanira wira uyu, ruta wira hamwe na ithui ni tondu ni uri uhoti na tondu ni uri hinya. Ngai wigocithie na wionanie. Ndaria kirathimo kiria gitongagirira kihaka na maithori iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko mao, ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao, ndaria kirathimo iguru ria mawira maria marutaga mandikitwo. Ndaria utugi waku, ingira micii-ini yao merathimire macerere ni tondu ni uri hinya. Ayo thurite no kamura no kamahe iheo cia iroto na cioneki. Ni thengio Ngai wa iguru ni tondu ndumahithite ndundu, ni thengio ni cioneki na iroto iria Ngai kigongona kia mandu aya maigagirira metha-ini ino ritwa riaku rirotugira, maigagirira kigongona-ini giki. Ngai wakwa mwathani wakwa ni thengio. Utungata uyu wothe ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Angi manetigira guciaria ni tondu ni nditu, angi manetigira kuheana iroto ni tondu ni cia thiini muno. No ni ngugutia we utari undu uhithaga ndundu, ni ngugutia we ukoragwo wi giti-ini gia uthingu na gia utheru, tondu we niwe waragia iroto-ini na cioneki-ini, niwe uguragia maundu maria mahithe, niwe uguragia maundu mothe. Ngai ngagutia na ngagukumia muriithi mwega ni tondu wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu. Ngai aya monaga na maitho ma kiroho, aya maiguaga na matu ma kiroho, aya maragia na mwariria wa kiroho, nimi ciao ciuritwo ni ciugo ng'ima, nimi ciao ciuritwo ni ciugo cia uhotani. Ngagutia muno ni tondu wao, ngakwambararia muno ni tondu wao. Ni thengio ni tondu aria mathaithanagirira ngoro ino, ni thengio ni tondu aria mathaithanagirira meciria maya. Ndamahitha hariwe muthamaki wa thamaki, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai wakwa mwathani wakwa, utungata uyu ni ui uria urekereirie kuri athuri aya atumia na anake na airitu, ni ui na ni umenyete. Cioneki-ini na iroto-ini gutiri undu wikiriga naguo, mirunganire-ini ya maundu gutiri undu wikiriga naguo, mweyanire-ini gutiri undu wikiriga naguo. Eheria roho wa uiru thiini wakwa, ndukanareke ndongorio ni kigongona kia uiru, ndukanareke uiru rugame kigongona-ini giki, ni tondu uiru ni uninaga, uiru ni utharagia, uiru ni unuhaga, uiru nduturagia kirigiriro. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, ni ndagutia we muriithi mwega, Jesu kigongona kia ma. Ni ndakuhoya we Ngai uikariire giti gia uthingu na gia utheru, ngikwira ndirikanira mbeũ ino, ndirikanira athuri aya atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya matuite matua mega kurugama wira-ini waku, na matuite matua mega gukuhunjia. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ndukanareke nyonuhe mbeũ ino, ndukanareke nyonuhe athuri aya na atumia, ndukanareke thinikanie ngoro ici. Ngai ndukanareke njage guthikiriria mundu, ndukanareke njage kumwoera thimu ni mwitio. Jehova maririkane no matoranirie, na tondu ni uri hinya muingi wigocithie. Ngai hwaini wa mothe ni turakuririra muno na tugaguthaitha muno. Ni thengio ni tondu wa mĩario yothe twaritie na aria twaritie nao thiku igiri na umuthi ya gatatu, ritwa riaku rirotugira. Ni thengio muthamaki wa thamaki, tondu maitho maku ni monaga, maitho ma mundu nimo matonaga. Ni thengio we Ngai wa iguru, tondu matu maku ni maiguaga, matu ma mundu nimo mataiguaga, matateithĩtio kũigua niwe.
maitho ma mundu mationaga matateithĩtio kuona nĩwe, moko ma mundu matihuragia tĩri matahotithĩtio kũhuria nĩwe, magũrũ ma mundu matiumagaraga gũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ waku matateithĩtio kumagara nĩwe. Nĩndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega, nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, ũnene wothe nĩ waku no thamaki wothe nĩ waku. Ndirikana no ririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ, ririkana aya marĩ mĩciĩ-inĩ, ririkana arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ririkana arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matũũra matiganĩte, ririkana nginya ona thũ cia wĩra ũyũ, tondũ twĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage. Ndaciambararia na kũrĩ we Ngai, ona thũ cia ũtũũro wakwa ndaciambararia na kũrĩ we, ndacineana moko-inĩ maku. Thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaciambararia na kũrĩ we, thũ cia mũrutĩre wakwa wa wĩra ndacineana na kũrĩ we, thũ cia kĩgongona ndacineana na kũrĩ we, arĩa marĩ muku naniĩ ndamaneana na kũrĩ we, na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Jehova, we ũiyũragia andũ na wega waku, we ũiyũragia andũ na ũnene waku. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũhoro woigire nĩ warĩka, nĩ tondũ nĩ wainainirie thĩ na ithingithia na nduma, andũ othe makiuma mũtharaba-inĩ metĩkĩtie na moimbũrĩte na tũnua twao. Ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai, thĩ ĩno nĩ ĩgwĩtĩkia wĩ mũrũ wa Ngai na nĩ ĩgũtũũra ĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, we woigire wĩra nĩ warĩka. Nĩ wĩra ũtarĩ wa gĩkeno, nĩ wĩra wa gũthingithio, nĩ wĩra wa kũguoyohio, nĩ wĩra wa gũteng'eranio naguo, no woigire nĩ warĩka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We warĩkirie wĩra mũhuro wa riũa, ũgĩtũtigĩra thakame ya gwĩthambia na gũtheria, ũgĩtũtigĩra Roho Mũtheru wetũrutage na atũthomithagie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mwena-inĩ worĩa wa Jehova Jireh, nĩ ndakwĩnyihĩria. Honia arĩa arũaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndarekereria hinya wa kũhonania. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa marĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na maruo mehererie maruo, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arũaru mahonie Ngai. We ũiyũirwo nĩ tha cia kũhonania, we wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ. Honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa nda yake, honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mũgongo wake, honia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kansa, honia mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, honia andũ aku we Ngai wa igũrũ, we ũrekagĩrĩria hinya wa kũhonania. Ndambararia moko makwa na igũrũ screen-inĩ ĩno, andũ aku mamũkĩre kũhona marĩ kũrĩa marĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani, rutũrũra mĩtangĩko ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra kĩeha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa andũ aya. Ruo rũrũ nĩruo ndarutũrũra, ũhete hinya na wathani Ngai wa igũrũ. Njũĩ wĩ mũthamaki ũthamakaga, njũĩ wĩ Ngai waragia, njũĩ wĩ Ngai ũhotanaga, njũĩ wĩ Ngai ũiguaga. Ndarĩria na kĩama itanda-inĩ cia thibitarĩ, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana ici ona iria iraciarwo Labour Ward. Ndaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ihuno, marĩa marutagĩrwo ciana ciaciarwo na ciana iria ciũraga ciĩ nyinyi, iria ikoragwo arĩ mĩbango ya mandagĩtarĩ na manasi na andũ arĩa magũraga ciana. Ndabangũra mĩbango ĩno, gũtirĩ mũtumia ũkũinũkia ngoi theri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya na ũnene waku Labour Ward-inĩ ciothe, ndaria ũtũũrania waku we mũrĩithi mwega, ndaria thamake mathibitarĩ-inĩ na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũũra. Kwĩna mĩbango ya mathibitarĩ
na andũ arĩa makoragwo mĩbango-inĩ ĩno, magongona marĩa mũrutaga nĩ ndamokĩrĩra, mahinya marĩa mũhũthagĩra nĩ ndamokĩrĩra, marĩa mũgonagia ciari namo nĩgetha mũmacenjerie ciana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndoiga magongona macio mothe nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe ĩrabangwo marĩ mawondi-inĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ, nĩ ndamĩbangũra yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Honokia andũ aku, honokia ciana ici, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marekwo operation labor ward matagĩrĩire gwĩkwo operation nĩ tondũ wa biacara. Ngai ohora atumia aya narua na mĩtũkĩ matanaikio tũhiũ mĩĩrĩ-inĩ yao nĩgetha mathũkũmwo nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe, na kũrĩithio na gũtungatwo nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ruo rwa ũtungata rũrĩa wanekĩra thĩinĩ wakwa. Jesu wĩ Ngai na wĩ mũthamaki, ndeiga moko-inĩ maku, haraganĩtie mĩbango yothe ya Saitani na njũkĩrĩire wĩra wothe wa nduma, haraganĩtie wĩra wothe wa ndaimono, haraganĩtie magongona mothe ma Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twĩtĩkia na twagĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Mũtike hũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathonia kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathonia kuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai
twethare thĩna nĩroka kũnũa umai mwĩthare Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makeninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũnũa umai mwĩthare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũnũa umai mwĩthare Roti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Roti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũnũa umai mwĩthare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũnũa umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũnũa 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 umai mwĩthare Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakuria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri wa 5 tũkĩhoera na tũkĩneana mawĩra maitũ kũrĩ Ngai. Ndagũthaitha tucera kwao mĩciĩ ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe cera kwao mũciĩ Ũkai inyuothe tũhoere oroho tũkĩririkanaga arĩa matarĩ na mawĩra ndaria kĩrathimo kĩa mawĩra ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu na tondũ Ngai nĩ ũprofaindaga ndũprofaindaga tondũ andũ me biacara-inĩ ndũprofaindaga nĩ tondũ andũ me mawĩra-inĩ ũprofaindaga nĩ tondũ wĩ Ngai profaindĩra andũ aya tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere na maũndũ marĩa tũbataire tũĩ nĩ tũkũmegwatĩra twĩ kĩgongona-inĩ na ngaria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twĩiga harĩ we Ngai tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakũinamĩrĩra mũno nĩ twagũtũgĩria mũno twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũhoyagwo na akaheana Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake Ngai wambararagia andũ arĩa endete Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ũrĩa wĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai arokonekanĩra ũgĩũka. Kigosho nĩ Kigosho Live. Luka kwa Yesu.
Archbishop John Githeri mena Reverend Rachel Wakuria ni maragwetera kigoco kinene imwe kwa imwe kuma kanitha-ini wa Theophilus Church thitha-ini Gomogo kiria gigakorwo tariki 19 mweri wa 5 mwaka uyu kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ukai tugoshe tumwambarerie na tutugerie ritwa riake itheru. Nimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Oroho twamukire kiugo githeru kuma kuri ndungata ya Ngai. Mirango ya andu aria mendaga ukahoya irio kwao. Mirango ya andu aria mendaga ciana ciaku ithirikane. Mirango ya andu aria mendaga mucii waku uthire. Mirango ya andu aria meriragirio kuete nĩ mĩrimũ nĩ twamehi. Haleluya. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu. Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi. Ngai arotwika wa kumagarura. Ni kiumia giki tariki 19 mweri wa 5 kanitha-ini witu wa Theophilus Church thitha-ini na area Gomogo Maroroi Center along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina hinya wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai. Rekei tuhoe. Jesu kigongona kiama ni ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia. Ndakwenyihiria ni tondu ni uri tha nyingi. Ndakwenyihiria ni tondu ni uri utugi munene. Tutongoria riwe Mwathani utungata-ini uyu. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki na ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya tugomanite no getha turutwo na tuthomithio niwe. Twi moko-ini maku na tondu ni uri tha na uhoti. Ritwa riaku reke ritugire, ritwa riaku reke rinenehe o ta uria riturite riri inene na riri itheru. Ritwa riaku reke rikorwo ho ngoro-ini citu na meciria-ini maitu. Reke ritwa riaku rikorwo ho mĩĩrĩ-ini itu ni tondu we niwe Ngai witu. Tugitungata hwaini uyu wa muthenya wa umuthi tondu ni watwitikiria Ngai twarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ituraga na minoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya wari wa bara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha ciehana iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 na nĩtũthomete ũhoro wa mũraika wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano na wa gatandatũ, na nĩtũkoretwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte. Haleluya. Ũmũthĩ ngwendaga tũingĩre area-inĩ ya kũringa ciama. Ngwendaga tũingĩre area-inĩ ya kũringa ciama. Maroho ma ndaimono marĩa maringaga ciama. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha na nĩ ũhoro mũritũ, tondũ ciama cia maheni iringagwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtanĩtio na Ngai witũ. Tondũ arĩa mehokeirwo kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa gwetha ngumo, nĩ tondũ wa kwenda gũthondeka subscribers, nĩ tondũ wa kwenda gũthondeka marĩtwa,
na nĩ tondũ wa kwenda gũkĩmenyekana na makorwo makiumagara itũra rĩrĩ na itũra rĩrĩa rĩngĩ, ciama cia ndaimono nĩcio iraringwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ njũĩ gĩkĩ gĩtingĩtũma nyendwo mũno, ona ndingĩgĩa arata, no ndirakũbatara. Ndĩrabatara Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa thoko ya kĩroho? Kĩrĩa gĩkoragwo kĩ fast moving. Thĩinĩ wa biacara o yothe ĩrĩa we ũrutaga, niwe ũĩ kĩndũ kĩrĩa wendagia mũno, na niwe ũĩ kĩndũ kĩrĩa kĩgũragwo mũno, kĩrĩa ũtangĩenda kwaga nduka-inĩ, na kĩrĩa ũtangĩenda kĩage ndagĩka ona ĩmwe. Andũ arĩa mendagia irio cia kũrĩa, biribiri cia kwendia ndũgũraga na baketi ũtangĩkorwo wĩna order. Bwana asifiwe sana. Ndũgũraga na baketi biribiri arĩa mendagia irio na arĩa mendagia ciĩtagwo atĩa andũ a Ngai, grocery. Andũ arĩa mendagia grocery rĩ, kana arĩa mendagia matunda rĩ, kana arĩa mendagia mboga na nyanya rĩ, no mendagia tũbiribiri. Na tũbiribiri tũu nĩ tũrũrũ, tũkoragwo tũigĩtwo na karatathi kanini. Ũgakora mũndũ ena ta kilo ĩmwe ũguo nĩyo arathimĩra andũ, ndarĩ na nyingĩ. No kĩndũ kĩrĩa gĩthiaga mũno nĩkĩo nakoragwo igĩte haha ũguo raini-inĩ ya mbere. Naguo tungata-inĩ ũngĩhingũra kanitha rĩ, nĩ atĩ ũkenagia andũ mũno. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ fast moving wa gũtũma kanitha ũihũre narua, kanitha ũmenyekane. No ũcio tiguo kanitha wa Ngai, tondũ kanitha wa Ngai ndũbataragio nĩ ũingĩ. Kanitha wa Ngai nĩ wa andũ erĩ kana atatũ. Kĩrĩa kĩbataranagia mũno, we nĩ ũĩ nĩkĩ, na nĩ ũĩ nĩkĩ wathire gwetha kanitha-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ mathire gwetha ciama. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na nĩ njũĩ nĩkĩ wonire kanitha-inĩ ũcio. Nao mwena-inĩ wendia rĩ, endia rĩ, reke tũkiuge nĩ wa arĩithi, nĩ wa atungatĩri, nĩ wa athĩnjĩri Ngai, nĩ moĩ kĩndũ kĩrĩa fast moving, nĩgetha kĩgongona kĩ-peak na gĩũkĩre. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire ũhoro wa mũraika ũyũ wa gatandatũ, nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũbatara kwamba kũrora. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũbatara gũikia maitho. Na nĩ maũndũ rĩu matangĩkenia arĩithi na matingĩkenia andũ, no nĩ arĩa makĩhana ũguo matariĩ. Bwana asifiwe sana. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 14 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16. Amu macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama. Nĩ kuma moimaga magathiĩ kũrĩ athamaki a mabũrũri mothe, makamonganĩrie mbara ya mũthenya ũrĩa mũnene wa Ngai mwene hinya wothe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama. Ngai witũ atũteithie mũno na atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Kũrĩa wanathiĩ-rĩ, wanoimagara ũgathiĩ mabũrũri ma nanja kũrĩa kũrariũkanio. Kũrĩa kũrariũkanio. Na ũgathiĩ ũkareha mbeca nyingĩ mũno. Ndiũĩ kana nĩ wona mũndũ akĩriũka kana nĩ ũringĩrwo ciama. Gũkũ gwitũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya no tuonete maũndũ matiganĩte. No tuonaga andũ magĩtwo kuma mabũrũri ma nanja tarĩ o ngai iria tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũkĩinamĩrĩra. Na tio. Na ciama iria maringaga nĩ ciama cia ndaimono. No na mũngĩrwo-rĩ, mũtingĩigua na mũtingĩnyita, tondũ ithuĩ tũthiaga na mũrurumo. Tũtithiaga na roho mũtheru, tũthiaga na mũrurumo. Wahoerwo kũhona-rĩ, nĩ wahonire. We wanoimagara ũiguĩte kũrĩa hunjia maroka kuma mabũrũri ma nanja-rĩ, wahoerwo cukari nĩ wathirire. Wahoerwo arthritis nĩ yathirire. Wahoerwo kũgũrũka nĩ watigire kũgũrũka. Kĩama nĩ kĩĩ? Kĩama nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Ũkĩrai ariũ na arĩ a ithe witũ, tũtige gũteng'erania na ciama. Tũtige gũteng'erania na ciama ona atĩa. He gĩtumumu gĩa kwanyu itũũra ũĩ kĩahoirwo gĩkĩhingũka maitho. He kĩonje gĩa kwanyu itũũra ũĩ kĩahoeirwo gĩgĩũkĩrĩria wheelchair. Mũndũ wanagĩa na mũrimũ wa gũthũka mũtwe, ndaimono cia ũgũrũki, tondũ icio nĩcio ciĩtagwo deliverance. Bwana asifiwe sana. Wahoeirwo wakwanyu agĩtiga kũgũrũka. Na tikuga Ngai witũ ndahonanagia, tikuga Ngai witũ ndaringaga ciama, tikuga Ngai witũ ndekaga maũndũ manene. No percentage ĩrĩa nene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ nĩ ngumo ĩretha na ciama. Hangĩũka mũndũ ha mĩtambo-inĩ aria gĩthekaga akĩmwĩraga ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie na araria ndũmĩrĩri ya ma na nĩ mwĩkeneri, kaingĩ ona ndaiguagwo. No hangĩũka mũndũ ambe aringe kĩama kĩa maithori, ũcio nĩ mũthuri mũgima na ũngĩ na mũthuri, na mũtimenyaga maithori ma gwĩkihĩra andũ a Ngai, mũtimenyaga maithori ma gwetha mbeca. Inyuĩ Agalatia aya aritũ kaĩ mũrogetwo no, o inyuĩ mwambĩrĩirie na roho na mũrorete rĩu kũrigia na mwĩrĩ. Ndĩna ruo rwa ngoro rwa maithori ma kũrĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai-rĩ, no mũrigo. Tarĩu ingĩtua-rĩ, naĩkorwo ndĩna tũmaĩ haha, nĩ akĩrĩ o ndĩhakire tũmaĩ. Na kũrĩ andũ mekuga atĩrĩrĩ, moima maithori ma biũ na nĩ wonire ngĩhaka maĩ. Moima maithori ma gwĩkihĩra. Nĩ kũrĩ andũ me maithori ma ruo rwa wĩra wa Ngai, na kũrĩ andũ me maithori
maruo magwetha mbeca. Bwana asifiwe sana. No tutikũranaga. Uyu Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ, nĩ gwĩtua nginya kĩgongona-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue, wa gwĩtĩkia nĩ etĩkie, wa gũkararia nĩ akararie. Bwana asifiwe sana. Kwanyu kũngĩkorwo nĩ kũgũagwo wage kũgũa nĩ gũtindĩkwo tindĩkagwo na ũgaikanio. Arabu ndũngĩona andũ aingĩ nĩ matonyirio ũhoro ũcio. Kĩo gĩtũmaga wone andũ moimarũra magoka kũhiũria magoti mao na ndũĩ mũrutĩirwo magongona marĩkũ. Si ndũĩ. Bwana asifiwe. Na andũ othe magateng'era. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũteng'eragĩra wa mahinda? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũteng'agĩrĩra wa mathaa? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũteng'agĩrĩra rĩrĩa gũtukire? Kaĩ warigwo nĩ gwĩthomera maandĩko? Mathayo yugĩte gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati gagathenga watho-inĩ. Na tũkerwo tũtikae kũrutaruta kana tuongongerere. Tondũ twarutaruta nĩ kũrutaruta tũkwĩrutaruta mũtĩ-inĩ wa muoyo. Na tuongerera nĩ kuongererwo tũkuongererwo matũhũhũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Maroho ma ndaimono maoparĩtaga atĩa thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai? Nĩ twathomire nawe thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8 tukĩigua ũhoro wa mũndũ mũka. Yarĩ Kũguũrĩrio cigana andũ a Ngai tandirikaniai? Bwana asifiwe sana. Yarĩ Kũguũrĩrio cigana ikaendera ate laini tandirikaniai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũguũrĩrio 8 nĩ tondũ ndĩmĩthomete mũno igakorwo nĩ yaingĩra mũtwe na njĩra nditũ mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Kũguũrĩrio 2 ndaririkana nĩ twathomire ũhoro wa mũndũ mũkoĩ gwĩtwo Jezebeli, wĩtuaga mũrathi wa maũndũ. Point number 1, ũndũ ũrĩa andũ mendaga kũigua kĩgongona-inĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mokaga magakwĩra ndathĩra. Ũrona kĩ? Ona kũrĩ matoĩ meragwo thiĩ ũkarathĩrwo, thiĩ ũkaragũrĩrwo, thiĩ ũkerwo nĩkĩ kĩrarĩa kwanyu. Nĩ ndoka. Ũrona kĩ? Nĩguo mokaga makoria wabici. Ũkamũria kuona kĩ atĩa? Nĩkĩ ũrona na thutha wakwa na gwitũ? Tondũ rĩu ndĩ gũkũ rĩ nĩkĩ ndatiga na thutha? Rĩu ũkarigwo na mũndũ ũcio kũmũteithia atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ maingĩrĩtio ũrathi-inĩ wa maheni. Na Jezebeli nĩ gwĩtio tuaga mũrathi wa maheni. Nĩ Kũguũrĩrio 2 atĩ nĩ Kũguũrĩrio 8. Ndikũririkanaga. No Ngai, roho wa Ngai nĩ andirikania narua nĩ ũndũ wa kũgitĩra kĩgongona gĩake. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ga 20 kanitha ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo. Na nĩ kanitha ũrĩkũ ũyũ? Nĩ Thuatira. Nĩ kanitha wa Thuatira. Nĩguo kanitha wa 4 ũrĩa tũthomete ũhoro waguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩho haha ndakwĩrire atĩrĩrĩ korwo no ũririkane nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2. Nĩ tũkũrora thĩinĩ wa makanitha.
nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa makanitha. Nĩ ngoragwo kũharĩrĩirie kũrĩa tũgũcokio nĩ ibuku rĩrĩ, kũrĩa rĩgũtũtwara, reference iria igũtũhe. Nĩ ngũharĩrĩirie tondũ ciothe Ngai nĩ aciĩkĩrĩte mũtwe-inĩ ũyũ wakwa, na ngera Ngai nĩ thengio. Na ngera Ngai nĩ thengio nĩ kũhe memory njega kiugo-inĩ gĩake. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 mũraini wa 20. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agagĩcihĩtithia ihũrage maraya, irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Nĩ tũthomete ũhoro wa makanitha maya, na nĩ ũhoro andũ manyitire na njĩra nditũ mũno. No mbeũ ĩrĩa ĩhandĩtwo thĩinĩ wa andũ, rĩu andũ magũrũkĩtio mateng'eranĩtie na ciama na morirũ. No ciama iria ironeka nĩ cia Saitani, nĩ cia ndaimono. Nacio ndungata cia Ngai igakorwo irahũthĩra roho wa Jezebel, agakorwo arahĩtithia andũ a Ngai kĩgongona-inĩ, makehĩria Ngai kĩgongona-inĩ, na magakorwo, Bwana asifiwe sana, mararatha ũrĩa Jezebeli arenda. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agagĩcihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Laini ya 21, nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, na nĩ aregete kwĩrira, atigane na ũmaraya wake. Atĩrĩ, ngakĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ na arĩa matharanagia nake, ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũũraga ngoraga ciana ciake na gĩkuũ, namo makanitha mothe makamenya niĩ nĩ niĩ mũtuĩria higo-inĩ ona ngoro-inĩ. Na inyuĩ nĩ ngamũhe o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 24. Na inyuĩ-rĩ, inyuĩ arĩa angĩ mũtigaire kũu Thuatira inyuothe, mũtagwatĩte ũrutani ũcio, na mũtoĩ maũndũ marĩa mariku, maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani, maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani, tarekei ndĩmũhithũrĩrie hitho, makoragwo kanitha-inĩ. Arahũkai ahoi Ngai. Nĩ ngwenda ũnyite hau ũhoro wa maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani. Teke ngũcokerere laini ya 24. Na inyuĩ-rĩ, inyuĩ arĩa angĩ mũtigaire kũu Thuatira, inyuothe mũtagwatĩte ũrutani ũcio, na mũtoĩ maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani, ta ũguo andũ acio moigaga, inyuĩ ndamwĩra atĩrĩ, ndirĩ na mũrigo ũngĩ ngũkĩmũigĩrĩra. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ marikĩru marĩa andũ mathiaga gũcaria, na nĩ morutani mahĩtanu na morathi mahĩtanu ma ndaimono na ciama hĩtanu cia ndaimono. Nĩ maũndũ maigana atĩa managuũrio, na ũgakoraga nĩ kwaguũrio ũndũ na kuonekana ciama ici nĩ cia ndaimono, ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 wambĩrĩirie hau ũguũra-inĩ ya 14. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, no ũkona andũ marĩ o hau. Nĩ kũigĩrĩrwo. Nĩ kũigĩrĩrwo, andũ aya maigagĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndirĩ na mũrigo ũngĩ ngũkĩmũigĩrĩra.
ndirĩ. Nĩ ũkoraga waganu ũrĩ hau kĩgongona-inĩ, nĩ ũkoraga nduma nene ĩrĩ hau kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, tondũ roho ũrĩa ũratungata nĩ wa Jezebel, nĩ gwĩtua wĩtuaga mũrathi wa maũndũ. Ne hau nĩgetha ona ahĩtithie andũ a Ngai arĩa amũre kwahoteka. Mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha na atũririkane. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka ga 26 na 25 na 26. No rĩrĩ, maũndũ marĩa mwĩ namo magwatagĩriei. Kinya o rĩrĩa ngoka. Ũndũ ũcio wĩnaguo wa gũtungata Ngai na wa gwĩthomera kiugo kĩa Ngai ũgwatĩrie o nginya rĩrĩa mwene kanitha ekũgĩra kanitha. Nĩ harĩ ũndũ wĩnaguo tiga gũtebeba nĩ tondũ waguo. Ũgwatĩrie wa gwĩthomera na kwĩmenyera kiugo kĩa Ngai na kũhunjĩria andũ a Ngai, tondũ mwene kanitha aroige gũkwo narua. Ta imagine ũkĩra mwana waku ndathiĩ thoko, ũkwenda ngũrehere kĩ mwana waniĩ? Mam, uniletee maembe. Na nĩma wathiĩ thoko, wathiĩ supermarket, kaeni hapo nakuja, naenda supermarket, utatuletea nini? Nitamuletea biscuit. Ũkoimĩra ciana cietereire biscuit harĩa, ciana cietereire maembe, ũkaga gũcoka, ũgakua nĩ road accident. Ciana ici gũtũra cietereire maembe. Jua mama yao aliendea maembe, akorwo matiũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa gũtaũkwo nĩ gĩkuũ. Ariũ na ithe witũ, mũciari ũcio akoragwo igĩte nĩ ngũcoka narua, ndigũikara. Ona ũririkane kwĩ hĩndĩ aciari a tene Ngai amarathime, nĩ heirwo rũgano mũno rũnene mũno rwa aciari aingĩ a tene, na Ngai arathime andũ acio tũkĩaririe nao nĩ ũndũ wa ibuku rĩrĩa tũthomire rũcinĩ rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa waneneha hanini atigaga heo wĩra, tondũ nĩ njũĩ mũreretwo na iraĩ cia cuma iria ciahiũhagia maĩ hau nja, nĩcio mũreretwo nacio. Rĩu mũciari atigaga kwĩra, we gĩthire ũhagĩre ciana icio ĩ, nĩwe ndatigĩra ciana ngorĩo cihagĩrĩte na gĩkĩ kĩraĩ, ngorĩo cirugĩte ikahĩa. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩra arĩu ũgũkora mahĩte na makaigwo firiji. Si uliniambia nipike mtoto? O mtoto hapikangwi. Na mbona mama akaniambia nipike mtoto? He, ari ũngĩmera ũguo. Aya, kana tiguo ya andũ a Ngai, utapata kama wamepika huyo mtoto aihinda rĩrĩ, ũgũkora marugĩte mwana ũcio. Na Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Keheri inegene rĩ haha, rĩtige kũnegena mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ariũ a ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo maandĩko maroiga. Laini ya 26. Nake ũrĩa wa gũtoorania, ũrĩa ni wa gũtũũra, amenyereire maũndũ makwa o nginya ithirĩro rĩ, ũcio nĩ ngamũhe wathani athage ndũrĩrĩ. Na tũkĩrĩkanĩra nawe twĩrutanĩrie mũno, tũmenyerere maathani ma Ngai nĩgetha tũheo wathani wa ndũrĩrĩ, na tũkĩkena mũno. Haya, laini ya 27.
nake nĩagaciriĩraga na rũthanju rwa kĩgera acimemende o ta ũrĩa nyũngũ cia mũmbi imemendagwo, o ta ũrĩa niĩ naniĩ hetwo wathani nĩ awa. 28 ona nĩngamũhe njata ĩrĩa ya rũcinĩ, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai witũ nĩatũteithie mũno, na Ngai witũ nĩatũririkane mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ihinda nĩ ikinyu, na ihinda nĩ ikinyu tũmenye kĩrĩa tũrenda ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũmenye nĩkĩ twĩrirĩirie ũthamaki-inĩ wa Ngai, na tũmenye nĩkĩ tũrabatara ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kamessage ndiramwethera kuciria thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ndĩrariganĩrwo hanini ũrĩa wekwandĩkĩtwo, na ndikwenda gũtondoria ũhoro-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Maroho marĩa marathana madaimono me thĩinĩ wa kĩgongona matongoretio nĩ mũndũ mũkoretwo Jezebeli, nĩwe matongoretie, na agarũrĩte meciria marĩithi akamendithia ũnabii wa maheni, akamendithia iroto cia maheni, akamendithia ũndũ gũtarĩ. Nĩkĩ gĩ thoko nĩguo ngũririe, niĩ ngũririe na ndakũria nĩkĩ gĩ thoko, ndenda ũnjĩre nĩkĩ gĩ thoko, na kĩrĩa andũ marenda kũigua, nĩkĩ gĩkĩ andũ marenda kũigua thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ndenda mũnyandĩkĩre message na arua mũnjĩre nĩkĩ gĩkĩ andũ marenda kũigua. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩraria ũhoro wa maroho ma daimono, maroho ma daimono marikaga ciama. Rĩu rĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩ atĩa tũtonete, tũkĩonete nginya andũ makĩhũra kanua na gakagũthũngũ gacoke agoko akagũthũngũ. Andũ matigia kũgarũrania iniũrũ, ona kũrĩ marĩoka njĩka nĩ mwĩ thukuru nĩ muonaga ũrĩa twamakagia ciana ũgarũrĩte ritho ũguo. Kũrĩ marĩthiĩ magarũrĩte maitho ũguo tondũ ciana citũ itiũĩ, gũtuĩke atĩ nĩ maitho mathũkanu. Ũyũ oka nake maitho magarũrũkanĩte mahano, na nĩ mwaririkana nĩ twekaga ũguo twĩ thukuru. Tiga nĩ rĩu imona ici ciomire rĩ, ona gĩaku nĩ njũĩ nĩ kĩomire werĩ, nĩ njũĩ na ndũ nĩ mariganĩirwo rĩ, nĩ kũrĩ rĩu marĩoka merwo tagarũrai imona ici ũguo, ũkĩororete ũguo ciana ciona ikona nini, ũyũ nĩ mgonjwa wa macho, tondũ ciama iria cikuo nĩ cia maheni. Agarũrĩte maitho ũguo na mũtĩ ekwo ũguo, na mũthomero ibuku rĩa Bartimaeus. Ũkwenda gwĩke atĩa? Ngwenda onjoke kuona mwathani ũyũ, coka kuona. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ tũreka? Ona kwĩ rwĩmbo rũinagwo na ndarũinithĩtie andũ a Naikuru kanitha hĩndĩ njĩrĩgĩte kuo tene. Nabii wetu amefufua mama watoto. Bwana asifiwe sana. Nabii wetu hufufua watu wengi.
na gutimenyekaga ucio wariuka nĩ wa itũra rĩrĩkũ, akuagwo wa kanitha ucio na akariuka wa kanitha ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Kotonire kũrĩ kũndũ andũ mekĩte chemistry wega, kona no gũtukanio acid haha hoima mwaki. Tuike ndakia mwaki kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ maũndũ marĩkũ wonete no kamenya ũyũ ti roho wa Ngai? Macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama. No ngĩgeria kũiguithia mũndũ agakwĩra sa, tondũ ambire kũringĩrwo kĩama gĩa gũkuĩrwo meciria. Ona ndethomagĩra kiugo kĩa Ngai no athomeirwo. Ndethomagĩra mũgambo wa Ngai no athomeirwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩ thoko ariũ na arĩ ithe witũ nĩkĩ? Kĩrĩa hot cake gĩtũmaga kanitha ũihũre. Ndakwĩra nĩ mokaga gũkũ makanja ta njĩra atĩa, wona kĩ? Ndũnona kĩndũ? Hĩ, no makĩongeaga kĩona kĩndũ, tondũ kũrĩa guothe thiĩte njĩrĩtwo kuonetwo nona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maroho marahenania, maroho ma ndaimono, maroho mararutana morutani mahĩtanu, maroho maringaga ciama. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maroho mehithĩte kĩgongona-inĩ, nĩmo maya tũraria ũhoro wamo ma Jezebeli thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 mũraini wa 20. Monekire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Thuatira. Na harĩ handũ ngwenda gũkũhinyĩrĩria mũrũ wa ithe witũ hanini na mwarĩ wa ithe witũ. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa Thuatira erwo thĩinĩ wa 24. Na inyuĩ arĩa angĩ mũtigaire kũu Thuatira, inyuothe mũgwatĩte ũrutani ũcio, mũtoĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Inyuĩ arĩa angĩ, no horo nĩ twa insistire mũno tũkĩũthoma mũno ihinda inene mũno. Inyuĩ arĩa angĩ mũtigarĩte a Thuatira, mũtoĩ maũndũ macio na mũtoĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani. Mũtiũĩ. Etererai mũrutwo na mũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũtoĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani. Saitani aheranagia na ciama, tondũ nĩũĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai nĩkĩendete ciama. Na Ngai angĩkwĩrĩra kĩama nĩ akwĩrĩra. Erire Musa nĩ egũtwarana nake, na thiĩ akĩmũringagĩra ciama. Na nĩma ciama iria ciaringirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri rĩarĩ ihoya rĩa Ngai rĩa Musa. Ngai akĩigua ihoya rĩa Musa
kimwira ndaigua ningutwarana nawe ninguthii hamwe nawe na ninguthii ngiringaga ciama uguo Ngai witu ni Ngai wa ciama Saitani akamenya na akamenya roho uria uratungata kigongona inene wake no Jezebeli na andu othe moigaga kihunjio kiuma kiega andu othe moigaga deliverance yuma njega andu othe moigaga utungata ucio ni muritu Ngai ni atuiguirire tha ni tondu Thuatira ndirakurana maundu maria mariku ma Saitani ni maundu mariku maya turerwo Thuatira tutirakurana maria mariku ma Saitani ta wicuranie tondu andu othe marenda ciama no matirakurana maundu maria mariku ma Saitani mamenye uria Saitani araruta wira mamenye uria Saitani araoperate mamenye uria honokio unyititwo migwate na mamenye uria kanitha na igongona inyititwo migwate ariu na arithe witu arahokai o mundu amenye maundu maria mariku ma Saitani no kwambiriria na gwaku mucii utaukwo ni maundu maria mariku ma Saitani umarie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ndumiriri ya Ngai ndagika-ini no na ithaa riri we Thuatira ni uriganirwo ni maundu maria mariku ma Saitani we Theophilus ni uriganirwo ni maundu maria mariku ma Saitani no karigwo ni uria Saitani aoperataga maundu maria maritu mandamathia nduramakurana maundu maria maritu ma daimono nduramakurana no maundu maha iguru ni kanitha twathoma twaguithio tukira twakuru giki kiugo gĩa thamaki wa Ngai nikio gikuraga andu riu kwa jonge karuta andu uhoro-ini wa ati mundu no ekirwo deliverance hau ari ni uhoro ko wi murito na no wego na gugithii kigongona-ini ona no undu mwega makiria. Bwana asifiwe sana. Tondu kiugo giki nikio kiehoraga kiugo giki nikio gikuraga kiugo giki nikio kihonokanagia uguo maundu maria turona ni tondu tutirakura na maundu maria mariku ma Saitani no ria Saitani araoperate no ria araruta wira lekei Ngai atuhe ugi no menyo no tauku nigetha tumenye maundu maria mariku ma Saitani. Muthenya wa muthe tiguo rarira na tiguo ugakorwo rucio ni uthite ukimenyaga no gitaukagwo ati mithenya ndihananaga ati o muthenya uiganagwo ni maundu maguo kiumbe. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa muthe maundu maria mariku ma Saitani korwo mamenyete no mataukitwo no ngimataukwo atia kugerera roho-ini mutheru wa Ngai kugerera kiugo-ini kia Ngai. Lekei ndimwire uthamaki wa nduma ungitua kwihitha witue uthamaki wa utheri na ni uthamaki wa nduma wegarura wehaka rangi andu othe momokagira kuu to tutikuranaga uyu ni uthamaki wa nduma wegarura wetu uthamaki wa utheri uyu ni muraika wa nduma wegarura etio muraika wa utheri nigetha hitithie kanitha wa Ngai andu othe momokagira kuu ona araika Ngai ni kumakamamakaga aya magatukura ri na menye twi guku ni tondu wao nio turangiraga no riu maroima
andu marehanania na ithuĩ thutha ariũ na arĩ ithe witũ kwĩna maroho maringaga ciama ma ndaimono kwĩna maroho maringaga ciama na andũ magaciĩtĩkia mũno na andũ mateng'eragĩra ciama Ngai witũ nĩ mwĩhokeku he mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai na rwĩmbo rũu Kenya tũtinaga Kenya nĩ twendete mĩaki ya kũngĩ kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca ameni o nginya mwathani agacoka tathikĩrĩria ũigue yathana kũrakarwo niĩ mĩhianano ĩno na ici iringaga ciama ngakena mũno yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja ona etanĩra iruga ngagakũrĩria imeni o nginya mwathani agacoka Ngai baba twagũthaitha hiũhia mathaita kaĩrũta kĩrũri ateithũri meku na rĩa marĩho maroiga mwene wĩreho tondũ matiramaka maroiga mwene wĩreho kĩhĩkĩrĩrie mũrungu irigano rore imeni kinya mwathani agacoka kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca kũruta mĩaki ya Amerika kũrehe Kenya kũruta mĩaki ya Nigeria kũrehe Kenya kũruta mĩaki ya UK kũrehe Kenya kũruta mĩaki ya mabũrũri marĩa matũrigicĩirie kũrehe Kenya ngiuga ca kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca ameni tũthaga twayo tũthaga twa mĩhianano reke ndĩmwĩre nĩ tũhũthũ ũrĩa tũgũragwo andũ a Ngai matu-inĩ rĩu kũronwo na ndurumeni ũgekĩrwo iciĩkuo nyingĩ mũno rĩu iria irendio ũgekĩrwo ũguo kĩnyamũ hau ũkona Jona kũrĩa ũkona andũ a Ngai mũtiũkĩre kamũtagũrithirio nginya mĩhianano na ũrona pastor wanyu e perfect kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca ameni o nginya mwathani agacoka Ngai baba twagũthaitha hiũhia mathaita kaĩrũta kĩrũri ateithũri meku na rĩa marĩ kuo maroiga mwene wĩreho Bwana asifiwe sana kĩhĩkĩrĩrie mũrungu Bwana asifiwe sana ameni kinya mwathani agacoka yathana kũrakarwo niĩ ndiũka nĩ tũratwarana yathana ndaimono yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno ũthiaga vice versa negakĩra andũ nyũmba cia ihoru yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja ona yetanĩra iruga ona yetanĩra ũtonga ona yetanĩra mĩgũnda ona yetanĩra nene ngagakũoya imeni o nginya mwathani agacoka haleluya
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aroneneha mũno, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga kĩ ciama. Nĩ mũmonete andũ a Ngai? Ĩĩ nĩ tũmonete. Nĩ tũmaiguĩte? Ĩĩ. Nĩ muonete gũgĩkĩrwo ndurumeni? One Jona agĩtubĩra. Jona aiaiaiaiaiaia yũrĩa yũrĩa Petro akĩambwo. Alafu hena yũrĩa Ibrahimu. Haiaia koreo haha Ibrahimu. Brother Ibrahim, how are you? Kawi gũkũ? Ona yoyo brother Sadrak. Ndika na weni ramwana na ndurumeni no. Hallelujah. Ciama cia morirũ cia ndaimono cia maheni. Haya. Mr. Joshua, you are here today. Okay. Amu macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama. Bwana asifiwe sana. Ndurumeni icio nĩ mũkwambĩrĩria kwenderio. Nĩ kũrĩ irona mũhutungatĩra njĩrĩria atĩ we ateithĩkĩte mũno. Nĩ arateithĩkire, nĩ aragũrire ndurumeni ĩrona ũrĩa igũrũ gũtariĩ. Arora nginya arona Angel Gabriel. How are you, Malaika? Malaika, how are you? Rĩu andũ marona igũrũ direct. Sawa sawa? Akwa nĩ kwenda kuona ũkĩgũra ndurumeni ĩyo. Aya. Ũyũ ti Mariamu Magidali. Acio ta njĩra kana mathire igũrũ kana meko. Atĩrĩrĩ, we, ũrĩa ti andũ nĩ mahanana mũndũ no. Nĩ na bothu. Kai. Baba tũiguĩrĩre tha. Mũndũ nĩ na bothu ũyũ wa mĩgũnda. Tathikĩrĩria ũigua atĩrĩrĩ, tũreke tũcoke thutha hanini atĩ na kanua ka mũrathi ũrĩa wa maheni. Ũyũ ti mũrathi wa maheni. Eka mwendaga atĩ andũ a Ngai? Ũrĩa no? Ũrĩa kĩrĩ Bishop etirwo Bishop Judas nĩ Mũndĩritũ. He pastor okĩte kunyenderia nigetha atĩ nĩ ĩrahũthia kĩhunjio ũkona andũ acio waragia ũhoro wao na magakũgeithia, nĩ marakũgeithia. Andũ a Ngai ũkĩrai rĩu gũkũ ti itherũ. Ũrageithio nĩ andũ acio. Maũndũ marĩa nyonete rĩ, Ngai nĩ andeithie ndikarute mwaki wa kũngĩ, ndikahoithio mĩhianano nĩ Jezebel, ndigate kanitha ũyũ tondũ nĩ wa andũ atatũ kana ana kana andũ igana. Ũyũ nĩguo gũkinya matu-inĩ na nĩguo kũruta wĩra wa Ngai. Ũyũ nĩ ũgũkinya. Ũyũ nĩ ngũgũkinyĩria baba, ndirĩ na nganja. Ndeithia na ũhotithia. Aya nĩ megũkinya. Aya matirĩ na mbeca cia kũgũra ndurumeni ya kuona nginya matu-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũramakirie na ũrakĩngenia na ndĩrakĩra Ngai nĩ mwĩhokeku.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime. Mĩaki ya kũngĩ ĩrehetwo mũno bũrũri-inĩ. Tũgĩkamenyeka ma ithuĩ tũgũkorwo tũhũrĩtwo iboko tũkarorana hamwe, na ithuĩ nĩtũkũmĩrĩria o ta ũrĩa Kristo atacenjirie njĩra ya mũtharaba, tũtigũcenjia. Nĩ mũĩ nĩ harĩ na shortcut ya gũthiĩ Golgotha, but njĩra ĩno yarĩtio nĩ Isaia, njĩra ya gĩtwari, ũmĩtaũkwo, ndũkae kũmĩcenjia. Bwana asifiwe sana. Gethsemane ikiambĩrĩria kĩega. Bwana asifiwe sana. Mwĩrutanĩriei na mũhiũhahiũhe kũigua na kũnyita kiugo kĩa Ngai. Mwĩrutanĩriei na mũhiũhahiũhe kũigua na kũnyita kiugo kĩa Ngai. Na mĩaki ya kũngĩ bũrũri-inĩ nĩ yakirio. Bũrũri-inĩ nĩ yakirio. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Mũrathi wa maheni. Mũrathi wa maheni. Hallelujah. Na andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩ Hosea warĩtie ũguo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na kanua ka mũrathi ũrĩa wa maheni na tareke ngwĩre ndiũkanĩrwo amenya kũrathanagĩrwo wenyewe kwa wenyewe. Yes, okorwo nĩ niĩ ngarũgamia Reverend Lecho haha, you are going very far, woman of God. Hallelujah. Nake akandathĩra, ũkĩrai rarathĩra kĩtombe tũkinyie hau andũ a Ngai. No ndakwĩra ũthikĩrĩrie ũigue na ũnyite. Wenda kũigua sauri yako, wenda kwaga kũigua sauri yako, mũgambo wĩ rĩera-inĩ. Na arĩa mateng'eranagia naguo sauri yenu. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Na rĩkorwo Ngai akũhe ũmenyo, ũmenye maũndũ marĩa mariku ma Saitani. Thuatira nĩguo erirwo, ti mũtiũĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani. We Thuatira ndũrĩ ũndũ ũĩ. Ũtũranĩtie na Jezebeli ũrĩa wagarũrire kĩgongona. Andũ othe matithiaga kĩgongona-inĩ matahoete Jezebeli rũtha. Oinangire kĩgongona kĩa Ngai, akĩhanda kĩa ũmaraya wake. Andũ othe makĩiyũrwo nĩ roho wa ũgũrũki wa ũmaraya. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Andũ othe makĩiyũrwo nĩ roho wa ũhoi wa mĩhianano, na makĩambĩrĩria ũrathi wa maheni, makĩambĩrĩria ciama cia maheni, maringaga ciama na maroho ma ndaimono. Nĩ tondũ Thuatira ndoĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani, njĩra ĩrĩa ageraga.
Ngai nĩ Ngai. Ngai ndũkananyime muoyo. Na ndigũthĩnĩka thĩ atĩ nĩgetha nduĩke ndĩ mũrikĩru. Ona ũtonga ũyũ wa thĩ nĩ waku Ngai, ti wa Saitani. Ũtonga wa mũhuro wa riũa, Ngai nĩwe ũĩ mbegũ cia mĩtĩ cioimire kũ. Ngai nĩwe ũĩ mbegũ cia matunda cioimire kũ. Haiya, Mwathani arogocwo. Ũguo baba nĩ mũtongu. Isaia nĩ kwĩrĩrirwo ahunjie na matambara. Andũ magĩũka kwĩrorera rĩ, nĩ kwĩrĩrirwo, ti gũtarũkĩrwo atarũkĩirwo. Isaia ũririkane atũrĩte kwa Uzia, nĩoĩ kũrĩa wega matumbĩ na kahiũ, tondũ Uzia arĩ mũthamaki na arĩ brother ya nyina wa Isaia. Ũguo Isaia ona korwo nĩendaga gĩtĩ kĩa gavana angĩaheirwo nĩ mamawe. Korwo nĩendaga gĩtĩ gĩa county council o yothe nĩangĩaheirwo nĩ mamawe. Ufalme ilikuwa kwao. Mwathani arogocwo mũno. Uthamaki warĩ kwao. Uzia arĩ mũrũ wa nyina na nyina wa Isaia. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩmwĩta. Ngai akĩmũthura. Ngai akĩmwamũra. Ona wĩtĩkĩra gũthurwo ũthamaki-inĩ, warĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na akĩhe Kanji ũhoro na njĩra hũthũ mũno ya gũka kwa Mwathani nginya mahinda maya tũrĩ ma kũrigĩrĩria. Isaia nĩonetio. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩatũhe ũũgĩ. Ngai nĩatũhe ũmenyo. Na Ngai agũtũma atheka. Ngai akwarĩria mũthikĩrĩrie no mwathĩkĩre. Ngai nĩ Ngai. Na nĩma andũ arĩa mathomete mũno na matuĩrĩtie kĩrĩra mũno, nĩmoigaga Jona thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ, na ũndũ ũcio ndanawaria rĩngĩ, na ndiũĩ kana andũ nĩmataũkĩrwo kana nĩmanyitire. Akiuma thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ ahanĩte ta acinĩtwo nĩ mata ma kĩũngũyũ. Ũguo mwĩrĩ wake nĩ wagarũrũkĩte, wahanaga ta mũndũ mũhĩu nĩ acidi. Andũ mamuona makĩona mũthiro nĩ ũyũ, makĩgarũrũka othe nginya mũthamaki. Ruo nĩ rũrũ tũkũigua, kaba kũhonoka. Ona ng'ombe itikanyue maĩ. No ithuĩ twĩna roho wa mwĩhĩtwa, twĩna riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ruo nĩ rũrũ tũkũigua. Ngai ũyũ aninanaga ũguo aninĩte mũndũ, ahũranaga ũguo ahũrĩte mũndũ ũyũ. Agĩkamererio karũngũ nĩgetha egitĩre. Ndũthoma maandĩko kaigua nginya aruo toti ũrĩa narĩ mũndũ mũgima. Nĩ ihũra rĩrĩa ahũrirwo nda ya kĩũngũyũ, tiarĩ gũtheke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩtũkwaria ũhoro wa maroho matatũ makiuma kanua ka Ndamathia, nĩgetha tũmenye maroho maya matatũ nĩ marĩkũ. Nĩũkwenda kũmathikĩrĩria? Maroho maya matatũ makiuma kanua ka Ndamathia. Bwana asifiwe sana.
andå Ngai kana na ndiramenya kana kwĩna ndurumeni ya rĩrĩ ĩrona kwa Ndamathia, ĩrona kwa Ngai witũ gũkũ kwa Jesũ witũ kwega kwega, rĩu nyinagĩrwo nĩ kahũra kũrĩa kĩrĩa njatha-inĩ, gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Hallelujah. Maroho maigana ndungata cia Ngai mau marĩa megũtũma ũinaine na ũgege, marĩa mekũraraka thĩ na nĩ mahũthũ mũno, no nĩ maritũ ũthamaki-inĩ wa ndaimono. No kũrĩ ithuĩ tũcokaga harĩa Kũburi 12 atĩ no nĩ mũrĩmũtoragia, nĩ marĩtoragia Ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Kũburi 12 na no marĩtoranagia ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twao, ũguo kanua nĩ karie. Hallelujah. Ũguo maroho maya matatũ maragia ma Ndamathia nĩ tũkũmathoma, nĩ tũkũmataũkwo, nĩ tũkũmamenya na ngamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ngamũhitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ngamũnengerana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka Ndamathia ĩrĩa. Danieli nĩoni, Johana nĩonire nyamũ ikiuma thĩinĩ wa irima. Danieli nĩoni, nĩ Johana wonire kana nĩ Danieli? Tadirikaniai. Ona Danieli akĩonio igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Mĩario ĩno haha nĩho Ndamathia ararĩria gũthũkia ciathĩ cia Ngai. Tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha. Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgaru mahutatĩire Mwathani twagũthaitha. Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha. Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Ngoro ĩyo nĩyo tũrenda njororo ta nyama, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa twamũkĩre ngoro njororo, kiugo kĩa Ngai witũ kĩonage gwa kũhurũka, kiugo kĩa Ngai witũ kĩonage gwa gũikara. Amen. Hallelujah. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Kanitha wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 16, tareke tũthome laini ya 12. Wa gatandatũ nake akĩonereria mbakũri yake rũĩ rũrĩa rũnene, rũĩ rwĩtagwo Farati. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa riba Farati. Maĩ maruo magĩkĩhwa magĩthira.
haha tutire turathoma ndirakwira hena gicunji kina gitaririo uguo ndugathethũke niguo njira ithondekerwo athamaki aria makoima na irathĩro-inĩ rĩa riũa. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngiona maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka ndamathia ĩrĩa na kanua ka nyamũ na kanua ka mũrathi ũrĩa wa maheni matariĩ ta ciũra. Ndakwĩra ũhoro wa ciũra nĩ ihũthagĩrwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na nĩ itũmagĩrwo andũ mĩciĩ. Icio nĩ njũĩ nĩ itũmagwo na niĩ nĩ njũĩ ũrĩa itũmagwo. Ugai ameni. No nĩ tũcicokagia. Return to the sender. Tondũ Ngai nĩ atũthomithĩtie na agatũma tũmenye maũndũ marĩa mariku ma Saitani ithuĩ Theophilus. Ũguo nĩ ũmenyaga tiriki iria Saitani ahũthagĩra. Tarĩu andũ makĩenda kũngucĩrĩria nĩgetha njigue ndĩ mũciĩ. Mũndũ wa Ngai harĩ ũndũ warĩtie ndĩraonire. Ngwendaga ũndeithie na 5,000 njokie ciana thukuru. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa Ngai, maũndũ marĩa waragia nĩ mama, na ndakwĩra Ngai nĩ akũhũthagĩra. Ndirĩhĩte nyũmba mĩeri 3, ngwendaga ũndeithie na mĩeri 2. Inuka gĩcagi wakwa ndũrahota kũrĩha nyũmba Nairobi. Inuka gĩcagi na Ngai agũtongorie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩhokeku wa Ngai reke ũkorwo wĩ igũrũ ritũ. Tũhe ngoro njororo ta nyama, ciugo ciaku cione ha gũikara thĩinĩ witũ. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Tũhithe mũno Ngai, no tũhe ũgĩ tũkĩaria kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16, tondũ nĩ kiugo tũkũbatara gũtaũrĩrwo nĩ Roho waku Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai amũtoranĩrie. Na no tũkonana mũthenya wa Sunday tũkĩhoera mawĩra maitũ, no tũgakorwo na kĩgoco kũrĩa njetha-inĩ, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotithia. Arĩa marathi toro mũthiĩ mũkome na thayũ wa Ngai. Arĩa kwao arĩ mũthenya mũrĩ mawĩra-inĩ, ona arĩa kwao nĩ ũtukũ na marĩ o mawĩra-inĩ, mũikare na hinya wa Ngai. Na arĩa mũgũthiĩ toro, arĩa maceragĩrwo ũtukũ nĩ ma spiritual husband na ma spiritual wife, ndakanja communication yanyu na ndaimono. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga tũmenye maũndũ marĩa mariku mũno ma Saitani egũikara kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Archbishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri wa 5 tũkĩhoera na tũkĩneana mawĩra maitũ kũrĩ Ngai. Ndagũthaitha tũcera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ,
gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe, cera kwao mũciĩ. Ukai inyuothe tuhoere oroho tukiririkanaga aria matari na mawira. Aria matari na mawira ndaria kirathimo kia mawira. Ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Na tondu Ngai ni uprovidaga, nduprovidaga tondu andu me biacara-ini, nduprovidaga ni tondu andu me mawira-ini, uprovidaga ni tondu wi Ngai. Providera andu aya. Turithie ututungate na utumenyerere na maundu maria tubataire tui ni tukumegwatira turi kigongona-ini na ngari ya hinya na utugi wa Ngai iguru ria maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tweiga hariwe Ngai tugikwira ni twakwenyihiria muno, ni twakũinamirira muno, ni twagutugiria muno, twanirira twoiga we niwe Ngai uria tugutura tuinamirire. Ngai uhoyagwo na akaheana, Ngai ucokagia mahoya ma andu ake, Ngai wambararagia andu aria endete, Ngai utugagiria andu aria ekwenda, ritwa riaku rirotugira. Ni kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini na uria wi Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Ngai arokuonekanira ugiuka. Kigosho, Kigosho, Kigosho. Ni Kigosho live. Luka kwa Yesu. Bishop John Githeri, Mena Reverend Lecho Wakuria, ni maragwetera kigosho kinene imwe kwa imwe kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo, kiria gigakorwo tariki 19 mweri wa 5 mwaka uyu kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ukai tugoshe tumwambarerie na tutugirie ritwa riake itheru. Nimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Oroho twamukire kiugo githeru kuma kuri ndungata ya Ngai. Mirango ya andu aria mendaga ukahoya irio kwao. Mirango ya andu aria mendaga ciana ciaku ithirikane. Mirango ya andu aria mendaga mucii waku uthire. Mirango ya andu aria meriragirio kuite ne merimu ne twamehi. Haleluya. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu. Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi. Ngai arotwika wa kumagarura. Ni kiumia giki tariki 19 mweri wa 5 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini na area e Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Netucemanie kuo.
ikaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ
mũmĩonokie ũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio ro mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio ro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio ro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ na marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene